Uhalifu ni gutabio kauntini ya Meru, Isiolo na Marsabit. Nĩngatho rĩngĩ nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku mũtũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Nyambura wa Musa rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege. Na rĩu tũkĩambĩrĩria mĩhang'o ya ũrigitani nĩ ĩrathararire kwa ihinda thibitarĩ-inĩ wa Port Victoria kaunti-inĩ ya Busia thutha wa mũirĩtu ũmwe ũrĩa nĩ mũrutwo wa ũrigitani gwĩkinyia arĩ mũrebi na kwagagia arigitani na aruti a wĩra thibitarĩ-inĩ ũyũ gũkĩrĩkana arendaga ũmwe wa andũ a nyũmba yake arigitwo mbere ya arwaru arĩa angĩ, na rĩrĩa aragiririo arambĩrĩria gĩcanjama gĩkĩ na gũteanga indo thibitarĩ-inĩ ũyũ. Nĩ gĩko kĩgucĩrĩirie ministry ya ũrigitani ĩrĩa ĩkũmithĩtie gũtharĩkĩrwo kwa arigitani aya. Rĩu minister wa ũgima wa mwĩrĩ Susan Nakumicha akĩendekithia mũirĩtu ũyũ oerwo makinya ma kĩwatho. Mwandĩki witũ Bataro wa Mwangi niwe ũratũhingũrĩra na riboti ĩno. Thibitarĩ-inĩ wa sub county wa Port Victoria kaunti-inĩ ya Busia nĩkuo gĩcanjama gĩkĩ kĩreyumĩririe. Mũirĩtu ũyũ kũrĩkanĩte ta Vanessa Ogema akĩrĩkana gũikinyia thibitarĩ-inĩ ũyũ na kwambĩrĩria gũthagathagia arigitani na mabithagia ũrigitani. Gũkĩrĩkana arendaga ũmwe wa arĩa mararĩ nake inyuĩro-inĩ cia njohi ahe ũrigitani kĩa hinya mbere ya arwaru angĩ arĩa mararĩ raini-inĩ. Thengi ya kũgeria gũtharĩkĩra arigitani na kũhurunja indo cia ũrigitani, mũirĩtu ũyũ araitĩka gũikia ciugo nditũ kũrĩ arigitani aya igeria rĩao rĩa kũmũria aume thibitarĩ-inĩ ũrĩa kĩaga gũciara maciaro, kũrĩa arambĩrĩirie kũmarutĩra mũkana wa kũhũrĩra thimũ abitha ũmwe mũnene thirikari-inĩ. Thukuru wa ũrigitani wa Nairobi Women's College nĩ wĩkĩrĩte mũkonde mũrutwo ũyũ gũkorwo arĩ ũmwe wa aruti a ũrigitani thukuru-inĩ wao. Rĩu thukuru ũyũ ũkĩmenereria na njĩra nene gĩko gĩkĩ. Ndũmĩrĩri ya thukuru ũyũ ĩkauga nĩ tũkũmithĩtie na njĩra nene gĩko kĩrĩa kĩrahanĩkĩire thibitarĩ-inĩ ũyũ, na mũtugo ũyũ ti ũndũ ũngĩgiritanio na thukuru witũ na njĩra o yothe, na ũthuthuria wĩgiĩ gĩko gĩkĩ nĩ wambĩrĩirie na makinya marũmu nĩ makuoywo. Onayo ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ ĩkũmithĩtie na njĩra nene gĩko gĩkĩ. Rĩu ministry nĩ ĩkĩendekithia kuoywo kwa makinya marũmu nĩguo kũgitĩra arigitani na aruti a wĩra angĩ mathibitarĩ-inĩ ma mũingĩ. Kwĩtũkĩra ndũmĩrĩri minister wa ũgima wa mwĩrĩ Susan Nakumicha augĩte aruti a wĩra rũhonge-inĩ rwa ũrigitani makoretwo merutĩire na njĩra nene gũtigĩrĩra motungata ma ũrigitani nĩ maraheanwo thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ, na tharĩkĩra o yothe kũrĩ o nĩ ikinya rĩa kũnyarara kwĩhotha na wĩrutĩri wao. Ningĩ ndũmĩrĩri ĩno nĩ thiĩte na mbere na kuga ũndũ ũyũ nĩ mũgarũ na watho, na ministry ĩno nĩ ĩratũgĩria arigitani aya nĩ kwaga kuoya watho moko-inĩ mao. Rĩu makĩendekithia mwĩkũĩrwo ũyũ oerwo makinya marũmu ma kĩwatho na hingũrĩrwo thitango. Nĩ ndũmĩrĩri ĩnyitĩtwo mbaru nĩ ngwatanĩro ya kĩmabũrũri ya manathi. Rĩu ngwatanĩro ĩno ĩkiuga nĩ yambĩrĩirie mũtaratara wa kũmatha kĩhoto na njĩra ya kĩwatho kũrĩ maabitha ũrigitani arĩa marakuruhanĩrio gĩko-inĩ gĩkĩ. Handũ-inĩ ya Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Bataro wa Mwangi. Twambe tũtigane na icio. Mũthia aikaria gĩkumari gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge Ruiru ũmũthĩ nĩ mekuona toro thutha wa thirikari gũtheria atĩ gũtirĩ mũndũ ũkũingatwo mũgũnda-inĩ wao ĩrĩa ĩkoretwo na ngucanio gatagatĩ-inĩ kao na mũigithia kĩũmbe ũtarĩ ũrakũrĩkana. Minister wa mĩgũnda Alice Wahome augĩte taitũ cia mĩgũnda ĩrĩa aikari marĩ nacio nĩ ciama, agĩatha borithi arĩa makoretwo makĩrangĩra waki wa bara mwena ũcio mehere. Mwandĩki witũ Mathiũ Ndung'u nĩwe tũharĩirie riboti ĩno. Thutha wa ciumia ithatũ cia kĩagago gatagatĩ ga aikari itũra rĩa Gĩkumari mwena wa Ruiru, mũingĩ ũrĩa ũkoretwo ũkĩng'ethanĩra na hamia mĩgũnda yao rĩu no mahũmũke thutha wa thirikari kuga taitũ cia mĩgũnda yao nĩ ciama na gũtirĩ na ithugunda o rĩothe rĩa kũmahamũrithia. Minister wa mĩgũnda bũrũri-inĩ Alice Wahome nĩ ohomorete aikari thutha wa ndeto kumbũka atĩ mũigithia ũrĩa ũkoretwo akiuga mĩgũnda yao nĩ yake arĩ na maratathi ma maigĩrĩra. Wahome agĩtarĩria waro ũrĩa mũigithia ũcio akoretwo akĩhũthĩra
indi akianirira thiku ciake cia kuhenia na kwagagia muingi na nginyu muthia. Andũ a Ruiru East Block 4 Githunguri Launching na Juja Farm migunda yanyu kura Gikumari migunda yanyu sawa, rekodi cianyu nĩ tũrangĩrĩte na taito iria mwĩna cio nyũmba nĩ taito cia ma. Tũikare na thayũ mũingĩ mũno na tũgitĩre mĩgũnda itũ tondũ nĩ twarwo nĩ original. Taito citũ gũtirĩ taito fake. Tũgũthiĩ tũkome sawa sawa tũtiraraga toro. Nĩ andũ aya mokĩte tũtoe mũinĩ tako makunũkĩte taikuno. Kũringana na Wahome, mũigithia ũcio ũkoretwo akĩhũthĩra namba cia taito-inĩ cia mĩgũnda ĩngĩ ĩrĩa ĩ Nairobi na Nanyuki gũthing'ĩrĩria mũgũnda wa Juja Farm Block 4 nĩ wake. Wahome akiuga gũtirĩ mũgũnda ta ũcio itũũra-inĩ rĩa Gikumari na aikari arĩa megwatĩire icunjĩ cia mĩgũnda kuma gwĩ kambuni ya Juja Farm marĩ na kĩhoto gĩa gũthiĩ na mbere na gũikara kuona marũmĩrĩire njĩra iria njagĩrĩru cia ũgũri wa mĩgũnda. Amekuja kukata mashamba bila compensation ni nani? Utuambie leo. Zile stakabadhi anatumia ziko wapi? Sisi tunataka kuona na hatutabishana. Tukionyezwa hizo na Madam CS tuambie utaratibu ni huu, tutaketi na wewe, tunakuheshimu wewe ni wakili, utuelekeze. Kwe mundu urageragia kuiya migunda yanyu mundu ucio nditunganite nake na ndimoi no ndagereire wabici itu na tondu ni ndorete rekodi citu ciothe na ngamenya kuma the house na gũkũ Ruiru kũrĩa register cianyu irĩ mũgũnda wanyu wĩ sawa na gũtirĩ maratathi mathũkĩtio acio nĩ kwĩgerera maregeragĩra. Barabara igĩtemwo na nĩ kũndũ gwĩkĩtwo survey macoke thĩinĩ gũtonya kugaga atĩ nĩ barabara nĩ maendeleo ma mũthemba ũrĩkũ. Gũkĩrĩ ũguo Wahome athanĩte maabitha a borithi arĩa makoretwo makĩrangĩra mwene kandarathi kĩũmbe gũtura bara Gikumari mehere na ũthuthuria bara nginya wambĩkwo nĩguo gũtigĩrĩra arĩa makoretwo makinyagia maratathi ma Google na kwagagia mũingĩ nĩ maikio ngono. Ndakwĩra DCI na borithi cia Ruiru nĩ mũkũmenya ũrĩa mũgwĩka na andũ acio mũrathiĩte kũrangĩra. Nĩ mũkũmenya ũrĩa mũgwĩka na okorwo nĩ kanyamũ mũrarĩte mũtahe tondũ gũtirĩ na mũgũnda wa gwĩka atĩa wa kũiya na andũ a kũu nĩ ndauga mũgũnda nĩ wanyu no korwo ti inyuĩ mũtũmĩte thigari kũu rĩu thigari nĩ ndauga ciume immediately no korwo kwĩ mũndũ ũramũtũmĩte macoke metha-inĩ twaranĩrie ndĩmere kĩrĩa kĩngĩtũma mũgũnda ũcio ũkorwo ti wao. Mũndũ ũcio ũrageragia gũtũiya athiĩ kamĩtĩ kũrĩ thirikari ĩciria ci mũndũ ũcio ũrageragia gũtũiya amake mũno na tũkwenda ũcio ũratũraga taito nĩ fake tone nĩ anyitwo nĩ thirikari na twarwo kamĩtĩ. Wahome ahinyĩrĩirie gũtirĩ tabarĩra o yothe thirikari ĩratwarithia na mbere itũũra-inĩ rĩa Gikumari akĩoneka kũrakario nĩ arĩa makoretwo makiuga thirikari nĩyo ĩna bata na mũgũnda wa Gikumari. Kuma taũni-inĩ ya Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathiũ Ndung'u. Na rĩrĩ thukuru itanyĩtwo kũhingũrwo kiumia gĩũkĩte, arutani a JSS arĩa kandarathi ciao cia internship ciĩnĩkĩrĩire mweri mũhĩtũku nĩ mehĩtĩte kwaga kwerũhia kandarathi ciao nĩguo gũthomithia mwaka ũngĩ ũmwe ta ũrĩa thirikari ĩkoretwo ĩgĩthingĩrĩria. Arutani aya nĩ morotete thirikari nĩ kũingĩria ũteti gĩthomo-inĩ makĩhĩta gũtabania mĩrũrũngano kwambĩrĩria kiumia gĩũkĩte rĩrĩa thukuru ikahingũrwo. Thĩinĩ wa marũa maya ma mũrutani ũmwe wa JSS kuma kũrĩ TSC aramenyithio kwĩnĩkĩrĩra gwa kandarathi yake ya internship na itanya rĩa TSC kwerũhia kandarathi ĩno kwa ihinda rĩa mwaka ũngĩ ũmwe. Marũa ta maya makinyĩire makĩria ya arutani 21,000 arĩa kandarathi ciao ciĩnĩkĩrĩire tarĩki 31 mweri mũhĩtũku, ũndũ ũrĩa ũrehete warĩ mwarĩ. Arutani aya makiuga ũyũ tiguo warĩ wĩiguano wao na TSC. Na arĩ o thikũ nini tu mbere ya thukuru kũhingũrwo kiumia gĩũkĩte, arutani aya mehĩtĩte matirerũhia kandarathi ciao na TSC, makiuga kwambĩrĩria tarĩki 8 matikaingĩra kĩrathi amu magakorwo magĩtabania mĩrũrũngano guothe bũrũri-inĩ. Hivyo tunajulisha walimu kwamba hiyo notice ndio official na wasiende shuleni kwa sababu yoyote. Hakuna haja mwalimu ambaye ana watoto wawili
aende akafundisha watoto wa mtu mwingine na wake hawaendi shule kwa sababu wanalipa pesa kidogo ambayo hata transport haiwezi kalipa, hakuna usafiri wa mwalimu, hakuna chakula, watoto wake hawana karo. About the contract, that is our stand. It is still ongoing and we are not going to class. Arutani aya nĩ morotete thirikari makiuganĩra ingĩrĩria ũteti gĩthomo-inĩ na kũiga hatĩka-inĩ rũciũ rwa makiri ma arutwo. Wanaendelea kuajiri walimu kupitia wabunge na wanasiasa wengine, ili hali kuna walimu wanalia wakisema hawajaajiriwa na wanatumikia serikali kupitia kandarasi za mafundisho. Kũringana na itua rĩrĩa rĩaheanirwo nĩ igoti mweri mũhĩtũku, gũtirĩ ikinya o rĩothe rĩbatiĩ gũtacũkio nĩ TSC kwerũhia kandarathi cia arutani aya kana arutani aya gwĩkĩra kĩrore kandarathi ĩngĩ mbere ya cira ũrĩa mahandĩte igoti-inĩ gũgathikĩrĩrio na gũtuithanio tarĩki 7 mweri wa gatatũ. The court decided that pending the hearing on March of 7th of March 2024, we are still bound by that contract, meaning it has not lapsed, it is still ongoing. TSC cannot advertise for teachers to go and renew contracts, and neither can a JSS teacher terminate the contract. Hamwe na mateta mangĩ marĩa arutani aya maheanĩte nĩ kũnyitithanio gwa subject, makiuga makoretwo magĩthomithia subject nyingĩ makĩria ya ũrĩa mabatiĩ ona matarĩ na ũtaaramu wa kũigana. Teacher of English and Literature, currently teaching integrated science, business studies, home science and many other subjects that I am not trained to teach. Mwalimu wa sekondari amefundishwa kufundisha masomo mawili ambayo kulingana na masomo ama sheria ya masomo Kenya, mwalimu wa sekondari ana uwezo wa kufundisha masomo mengi kama yale ambayo kwa wakati huu tunafundisha masomo 14 ambayo hatujui tunafundisha nini. Maya mokĩte rĩrĩ kĩama kĩa arutani anene a thukuru cia sekondari mwena wa Laikipia morĩtie thirikari kuongerera kĩgĩna kĩa mahũthĩro ma arutwo a JSS nĩguo gũkinyanĩria gĩthomo mwaka ũkĩte. Matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama gĩkĩ mwena ũyũ Peter Dumia, arutani aya maugĩte mũtaratara wa gĩthomo wa CBC ũrĩ na mahũthĩro maingĩ ma kĩmbeca marĩa mangĩhotomia ũkinyanĩria wa gĩthomo mangĩaga gũtangĩkĩrwo. Maũndũ mothe magĩrĩ kuongerera mbeca icio particularly tũrĩ na CBC tondũ nĩrenda mbeca nĩ ũndũ wa practical learning area nĩgetha ciana citũ tũhote ku make sure talent iria Ngai amahete tũhota gũcitap nĩguo makiuma grade 9 makiuma marĩ ciana njega. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Ngina wa Wandĩrwa. Nĩ ngatho Ngina nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Nĩ wega mũno makĩria we ũrathiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ. Twĩtĩkĩrie tũhũmũke oro hanini no twĩna riboti makĩria ona twacokereria. Nina furaha na shukrani kuwa ulizaliwa, kwamba upendo wako ni wangu, na maisha yetu wawili yamefumwa na kuunganishwa pamoja kama nyuzi za uteo. Na tuombea dua kwa Mwenyezi atupe afya na maisha marefu yenye furaha na baraka tele. Ili kuset furaha kama sikiza tune yako, dial *811 *619#. Ihinda rĩa kuoya ikinya wĩgĩre kanyamu wĩige stress thĩ nĩrĩo rĩrĩ. Ndeto mwaki irĩ haha. Rĩu no wĩhotanĩre kuma 10,000 nginyagia 300,000 ndagĩka ĩno. Nĩ ũndũ mũhũthũ mũno, ũraingĩra M-Pesa ũgekĩra paybill number 155571, account ũgekĩra Kameme, nayo amount nĩ ciringi 50 gũthiĩ nginya 1,000. Tumuloto marakwĩra ndũkamaĩrĩrie nĩamu ĩno nĩyo njĩra hũthũ kwĩhotanĩra kuma 10,000 nginyagia 300,000. Mũthako ũyũ nĩ mũhĩtũkĩire BCLB na ndũtĩkĩrĩte gũthakwo nĩ mũndũ wa thĩ wa mĩaka 18. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mwanake ũcio nĩ akuoneka na ndekũra.
ithenya ria mundu urite ritingiorio ni mbeca ona kana utonga wa muthemba ungi o wothe. Nginya muthe tutitwamenya niki olire August 1998. Ciuria nyingi miaka yo ni mingi muno na marito utwirira kuria jeria maithori o hamwe na ihoru ikagomya family cia aria moreirwo ni endwa ao. Ohe mami uria wanjierire ngoro citu ni cikwendete o kuri uri coka mucii na twakuona ni tugukena. Ndaguthaitha Njeri tondu ona ndiakuhurite ngaguthukia ni miiko iri tu ndakuringite nayo nawe riu ni uhuraga twana twaku ndaguthaitha weumirie. Aria morite tukoruria nginya kuria mari tukamanyithania na family ciao. Bangu ndio najua lakini mamu simjui. Maithori maru na kieha magatuika magikeno. Ndasa huyu ni ndugu yako akire mugambi wanyu. This is your sister. Sasa huyo ako hapo. Sasa huyo ndio mama. Wacha I want to surprise you. Huyu sasa ndio mama. Yeah. Thank you. Nyitanira na ndagitari wa jajo ya muturire Mani Nyari. Ivyo mawira maya no Ngai uthuteithagia na agatuika maundu mega. Ukiagira ukwagira muno. O muthenya wa Jumamothi ciehanda thinacara cia rucini nginyagia thaa 3 cia rucini guku gwa Kameme TV muthegi wa ruriri. Ni wega ni guthie na mbere gwikarania hamwe na ithuĩ na rĩu gũtirĩ mũndũ ũrĩtĩkĩragio gũcera bũrũri-inĩ wa Kenya atarĩ na rũtha kũhĩtũkĩra mũtambo wa ETA Electronic Travel Authorization. Kũgerera ngathĩti ya thirikari, Ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ yugĩte mũtambo ũyũ nĩguo mũndũ ũrĩceraga Kenya arĩbataraga kwĩyandĩkithia na ningĩ ũrũgamĩrĩri wa ndege nĩguo ũgũkuithio mũrigo wa gũkua mũndũ utari na rutha ruru. Ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ ĩrekereirie ndũmĩrĩri ĩno rĩrĩa amwe makoretwo makĩagĩra kiene mũbango wa thirikari kwehereria raia a mabũrũri mamwe visa nĩguo gũcera bũrũri-inĩ wa Kenya. Mũbango wa thirikari kũringana na ndũmĩrĩri ya President William Ruto mũthia-inĩ wa mwaka mũhĩtũku warĩ mũtaratara wa kwehereria marũa ma visa arĩa maroka gũcera gũkũ bũrũri-inĩ kuma mweri-inĩ wa Januari. Ndũmĩrĩri ya Ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ arĩ hihi igeria rĩa gũkiria arĩa maragira kiene ũkinyanĩria wa watho ũyũ. Kũgerera notithi ya thirikari, Ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ yugĩte thirikari ĩgũthondeka mũtambo ũrĩa ũgũkũrĩkana ta ETA ũrĩa raia kuma mabũrũri ma nanja arĩa maracera Kenya mekũhũthĩra nĩguo kwĩgwatĩra rũtha rwa gũcera. Ndũmĩrĩri ĩno no yugĩte gũtirĩ ndege ĩbatiĩ gũkua mũndũ ũtarĩ na rũtha kũgerera mũtambo-inĩ ũyũ, ĩkĩongerera atĩ ũrũgamĩrĩri wa ndege ĩrĩa ĩgũkua mũndũ ũtarĩ na rũtha nĩguo ũgũkuithio mũrigo wa kũmũcokia na ningĩ noguo ũkũgwĩrwo nĩ marĩhi ma njoherera marĩa mekumana na mahĩtia maya. Gũkĩrĩ ũguo, ndũmĩrĩri ĩno no yugĩte mũndũ kwĩgwatĩra rũtha mĩtambo-inĩ ti kuga no nginya etĩkĩrio kũingĩra kũngĩkorwo na gĩtũmi kĩiganu gĩa kũmũrigĩrĩria. Raia kuma mabũrũri 42 nĩmo mehereirio marũa ma visa. Ũyũ arĩ watho President William Ruto aratanyania kũrehera bũrũri wa Kenya umithio wa kĩmbeca na ho kũmatia ngwatanĩro yaguo na mabũrũri mangĩ. It shall no longer be necessary for any person from any corner of the globe to carry the burden of applying for a visa to come to Kenya. Huo uamuzi wa President William Ruto, yeye amelenga kwa muda wa miaka 5 hivi, anataka turuke from 1.5 tufikishe 4 million ama 5 million tourists coming to Kenya. Na wakija, mahoteli zinapanuka, biashara zinapanuka, wakulima mazao yao yanapata nafasi ya soko kwa sababu watu wamekuja wengi. Ona kuhana ũguo, mabũrũri marĩa marĩ rungu rwa ngwatanĩro ya mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro matigũbatara rũtha rwa ETA kũingĩra bũrũri-inĩ wa Kenya. Na tũgĩthiĩ na mbere, gĩkundi kĩmwe kĩa atongoria kuma gĩcigo kĩa Mount Kenya rĩu marenda gũthondekwo magoti kĩũmbe ma gũthikĩrĩria macira marĩa thirikari ĩkoretwo ĩgĩthitangwo thutha wa kwĩrĩkana kũrĩ na njama hithe nĩ rũhonge rwa igoti
kurugamia tabarĩra cia thirikari kuhitukira mungethaniro. Matongoretio ni seneta wa Kiambu Karungo wa Thang'wa. Ateti aya oho maugite ni megutwara mutaratara wa gucenjia gatiba niguo gutigirira murutire wa wira wa acirithania ni urathurimwo mahinda kwa mahinda. Mwandiki witu Mohoro wa Ndung'u niwe wina ndeto ĩno makiria. Bukirira igithiaga na mbere gutongia ruhonge rwa ucirithania ni President William Ruto agitetia mirutire ya wira wagwo. Riu gikundi kia bunge na maseneta ni kiamukiritie uge uyu makiuga ni meguthagania mendekithia ma gutabania mogaruruku icunjĩ-inĩ gia kuramata mirutire ya wira wa acirithania kugerera bunge. Icera-inĩ rĩao mwako-inĩ wa nyũmba cia raithi mwena wa Ruiru, atongoria matiganĩte matongoretio nĩ seneta wa Kiambu Karungo wa Thang'wa mokire rũhonge rwa magoti na kamĩtĩ ya JSC makimakuruhania na macira kĩhĩri ma kũrũgamia tabarĩra cia thirikari. Nĩ ndehete rĩendekithia kũrĩa Senate. Nĩ nyandĩkĩire maabithaa aitũ a draft tondũ nĩ ndĩrenda ndehe amendment thĩinĩ wa Judicial Service Commission Act. Na ndĩrenda kũmĩrehe nĩ ũndũ wa kĩ? Wa mbere ni turenda mongongererwo andu. Judicial Service Commission ikoragwo na members kenda. Mugwanja ao ni judicial officers. Tukorania atiriri andu aya nio mararugamia mitaratara yothe ya thirikari, nio mararugamia maundu maria mothe marathie na mbere. No turahe kamweke methurime. It cannot be hard. Nio ati mare turenda kuhe kamwanya methurime mone kana mareka wega. Nikio turenda kuongerera andu. Seneta Karungo augite mubango wa gwaka nyũmba cia raithi wakinyanirio kumana na rĩendekithia rĩa Kenya, akiuga gũtirĩ mũndũ ũbatie kũrũgamia mĩhang'o ya thirikari ya gũcenjia mĩikarĩre yao, gũkũ akĩrota mũng'ethanĩro nĩ kũbanga njama ya gũtharia mĩhang'o ya thirikari makĩhũthĩra magoti. No nginya maroragwo mĩrutĩre yao ya wĩra thĩinĩ wa amendment ĩno, either thutha wa mwaka makarorwo ũrĩa mararuta wĩra, tondũ ithuĩ tũroragwo thutha wa mĩaka 5. Ithuĩ nginya katiba nĩ ĩtĩkĩrĩtie andũ mangĩona mũndũ ndaruta wĩra wega aimpeachwo. Jaji ni uriku ngeimpeachwo. Jaji ni uriku ngeherio. Mwena-inĩ wake mũmbunge wa Manyata Gĩtonga Mũkũnji augite bũrũri no ũkũrire kũhĩtũkĩra waki wa nyũmba cia raithi iria hinyĩrĩire ikoretwo igĩthondekera mbeũ njĩthĩ makiri ma wĩra, akiuga Kenya ĩrĩ kĩgeri-inĩ gĩa gũkũra ta mabũrũri ma Malaysia na Rwanda na gũtirĩ mũndũ ũbatie kũrũgamia mũbango ũyũ. When we say they are corrupt judges, they are people who are being used. It is not something that is out of ordinary. We have had it before. We have had people even going to court. We have had videos from the likes of Sonko on issues corruption. So these are serious matters. Ahinyĩrĩirie ona angĩkorwo rũhonge rwa magoti rũrĩ na wĩyathi wa gũtwarithia mĩhang'o ya rũtekũingĩrĩrwo, ungumania ũrĩa ũkoretwo rũhonge-inĩ rũrũ ndũbatie gũkirĩrwo na atongoria a mũng'ethanĩro matibatie gwĩtĩkĩrio kwagagia thirikari kũhĩtũkĩra magoti. I feel very bad that we can decide, okay, let's have things normal and stop all this and go back to living a life where we are not looking at this agenda that is actually very progressive. No nginya tukorwo tukiaranĩria nigetha twacenjia jesi magathurimagwo tucoke turehe kindu gitagwo policy courts. Nĩ igoti rĩa mĩtaratara ya thirikari. Ta ũrĩa kũrĩ igoti rĩa aruti a wĩra, nĩrĩo Employment Act, nĩ tũrĩ igoti rĩa commercial, tũgĩe na igoti rĩa mĩtaratara ya thirikari. Ati mundu arugamia mutaratara wa thirikari rigatwarwo igoti-inĩ riu. Igoti riu narĩo tukarihe thikũ 30 rikorwo rĩrĩkĩtie wĩra ũcio nigetha tutikarũgamio. Marĩtie ũũ President William Ruto ehĩtĩte kwagarara watho wa igoti harĩ ũkinyanĩria wa tabarĩra itiganĩte, akiuga arĩ na ciũria cia gũcokeria mũingĩ ũrĩa wamũthurire na ũrĩa wamũheire hinya wa kwambĩka tabarĩra itiganĩte cia kũmaguna. Ribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u. Na rĩu minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Profesa Kithure Kindiki nĩanĩrĩirie atĩ birigicani hiyo ya mali za uhalifu ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtwarithio na mbere rũgongo rwa bũrũri kũhĩtana na aici a mahiũ nĩ gũkorwo ĩgĩtambio kaunti-inĩ cia Meru, Isiolo na Marsabit kũrĩa ũici wa mahiũ ũkoretwo wakĩrĩirie. Kindiki arĩtie o arĩ kaunti-inĩ ya Isiolo kũrĩa mamwe ma mahiũ marĩa maiyĩtwo macoketio, agĩtũgĩria wĩrutĩri wa maabitha a borithi na kũruta mũkana mũhiũ kũrĩ macibu arĩa makoretwo makĩrĩkana nĩ maranyitanĩra na aici a mahiũ na njĩra ya kũmahithĩrĩra. Wangui wa Mũirũrĩ nĩwe tũharĩirie riboti ĩno.
Gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Isiolo kũrĩa minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Profesa Kithure Kindiki gwĩkinyĩtie mĩhang'o-inĩ ĩgiĩ ũgitĩri kũrĩa mahiũ marĩa maiyĩtwo na makaiyũkio nĩ maabitha borithi macokirio kũrĩ ene mo. Akiaria hĩndĩ ya mĩhang'o ĩno, Kindiki nĩanĩrĩire atĩ operation ya maliza uhalifu ĩrĩa ĩkoretwo kuo kaunti-inĩ itiganĩte no ĩgũtwarithio na mbere na ĩtambio nginyagia kaunti-inĩ cia Meru, Isiolo na Marsabit kũrĩa ĩgũkorwo ĩkĩgathĩkwo ngathĩti-inĩ ya thirikari. Akiuga icigo-inĩ iria aikari megũkorwo gwati-inĩ hĩndĩ ya mĩhang'o ĩno nĩ megũkorwo magĩthamio. Hiyo operation ya kumaliza uhalifu tutaileta hapa katika mkoa wa Mashariki, sehemu ambazo zimeathirika, ikiwa sehemu ya Meru North, sehemu ya Isiolo, sehemu ya Marsabit. Na tushikanishe operation hii ambayo ni ya sehemu hii ya eneo la Mashariki. Lazima tuhusishe sehemu kidogo hapa Samburu East kwa sababu kuna overlap. Kindiki nĩarutĩte mũkana mũhiũ kũrĩ macibũ na anini ao arĩa makoretwo makĩnyitanĩra na itoi na aici a mahiũ na njĩra ya kũmahithĩrĩra, akiuga ũrĩa kũnyitĩkana nĩegũtacũkĩrio makinya mahiũ ma kĩwatho na oho akorwo agĩkinyio mbaũ-inĩ. Gũkũ akĩongerera atĩ maabitha arĩa mekwĩhotha wĩra-inĩ wao nĩ marĩkoragwo magĩkũranwo. Afisa wa utawala na umevaa uniform ya taifa ya Kenya ya kulinda wananchi, na mahali wewe unatawala, wakora sugu ambao wameua watu na kuchukua mali yao wako hapo na mali ya wenyewe, na usemi haitawezekana wewe na mkora kukaa pale. Kindiki nĩerithĩirie aikari a Isiolo mahiũ mothe marĩa maiyĩtwo nĩ megwethanwo namo na macokio kũrĩ ene, kũrĩa orĩtie atongoria a kaunti ĩno kũnyitanĩra na maabitha borithi mĩhang'o-inĩ ĩno. Vijana wetu kutoka makabila mbalimbali ambao bado wako na ile tabia ya zamani ya wizi wa ng'ombe, ni lazima wachane na hiyo biashara mara moja. Kindiki nĩongereire kuga atĩ thirikari ndĩkũguoyohio na no ĩgũthiĩ na mbere na kũhĩtana na aici a mahiũ na itoi iria ikoretwo igĩtabania tharĩkĩra na kwagagia mũingĩ kaunti-inĩ itiganĩte. Akiuga gũtirĩ hĩndĩ birigiceni ĩno ĩgũkinya mũthia, kuona harĩ mĩeri 11 ĩrĩa birigiceni ĩno ya maliza uhalifu ĩkoretwo ĩgĩtwarithio na mbere, maciaro nĩ monekanĩte. Hatuwezi kuwa na Kenya ambayo wananchi wachache wanaumiza wananchi walio wengi, na wezi wa mifugo ambao wanatusikiza, ambao wamezoea operation ya mwaka moja, operation ya miezi 6, operation sijui ya siku ngapi. Safari hii ile operation tunaleta huku ni operation ya milele, aishi. Na ihinda-inĩ rĩa mweri ũmwe ũkĩte, Kindiki augĩte nĩguo gũkorwo na maabitha angĩ a borithi a mũhohio arĩa megũkorwo makĩheo mathomo makĩria. Ngĩribotera Kameme TV, niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ. Nĩ wega Wangui wa Mũirũrĩ nĩ gũtũharĩria riboti ĩyo. Nĩ wega mũno makĩria gũrathiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ wĩ kũrĩa guothe ũrĩ. Ũyũ nĩ mũtamburuko wa mohoro, nĩ tũgũkorwo tukĩhũmũka oro rĩngĩ, no twĩna riboti makĩria wona twacokereria. Christian Industrial Training Center CITC Nairobi. Tunakodhisha diploma na certificate ta engineering, business, ICT, hospitality, motor vehicle mechanics, electrical engineering, hairdressing and beauty, fashion and design na ingĩ nyingĩ. Mũciari, ndũgathĩnĩke nĩ gũtwara mwana waku ũrĩa ũrekire KCSE nĩ amu CITC Nairobi twĩna arutani makinyanĩirie ikĩro, computer labs, hostels cia anake na airĩtu, na nĩtwethagĩra arutwo attachment. Igeranio citũ nĩ cia NEC, NITA, KASNEB na JP International. Tũcerere Nairobi Pumwani, General Waroingi Meru
Road kurigana na ACK St John. No tuhorere thimu kana WhatsApp 0732896788 kana 0722954039. Intake ni radhi na mbere. Christian Industrial Training Center Nairobi. Education that works. Hey kids, this holiday season, Star Times is keeping the fun times rolling. Absolutely awesome! Enjoy more playdates with your besties Jim Jam and ST Kids. It's hero time. Save the world with our superheroes on Toonami. Visit cool places with Mindset Learn and Da Vinci Kids. More fun and sing along with CBeebies and Baby TV. Super boost the fun times with Cartoon Channel and Boing. Pay your monthly subscription and top up 150 shillings only to get access to all our kids' channels to see more of our world of adventure on fantastic channels. Download the Star Times app to enjoy all your favorite kids shows on the go. Star Times. Enjoy digital life. Sirael sindonyo, Sirael sindonyo, Wadieko, Ounja, Otomekono. Vale hago con coña yo calai como DSM Place for Flow. Karibu sana, nitukwendete muno mweroreri wa Kameme TV, tukwendete muno na ngoro citu ciothe, na nikio tukenaga muno riria tuoka Sunday tukanyitanira nawe, tukagoca Ngai hamwe, tukakungwira mawiko ma Ngai, tukariganirwo ni stress, tukariganirwo ni monene no nyinyi witu. Na hero boko guthakira. Yes. Twamwire tuina wega muno. Weta gwate. No male kwelolela. No male kwelolela. Magegele. Magegele. Urathimwo nĩ mũthenya ũrĩa ndatwarirwo kanitha-inĩ ngĩrwo kwĩ Ngai ithe mwana na roho mũtheru. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũtũcagũra na rĩu arĩmi a kahũa gĩthĩ-inĩ kĩa mũkengeria Kabare gĩcigo kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ matetete nĩ kwaga mũndũ wa kũmarũgamĩrĩra thĩinĩ wa kamĩtĩ ya thothaitĩ ya kahũa ya Kabare, makiuga manyitithanĩtio na gĩthĩi kĩa ngothe na mũndũ ũrĩa mahetwo ndakoretwo akĩmateithia. Hĩndĩ ya mũcemanio na arũgamĩrĩri a thothaitĩ, arĩmi aya mahinyĩrĩirio kumũrũrũka na gũtiganĩria mũcemanio ũyũ, makiuga nĩ marakungio wara ũrũgamĩrĩri-inĩ thothaitĩ-inĩ ĩno. Na kuo mwena wa Kandara kaunti-inĩ ya Murang'a, atongoria a thothaitĩ 13 cia arĩmi a kahũa nĩ makaire thirikari ĩrerekererie kĩgĩna kĩa Cherry Fund iria yamerĩire, makiuga matirĩ mamũkĩra kĩgĩna gĩkĩ. Wainaina wa Kĩarie ena riboti ĩno. Gĩthĩi-inĩ gĩa kahũa kĩa mũkengeria Kabare gĩcigo kaunti-inĩ ya Kirinyaga, arĩmi megwĩkinyĩtie mũcemanio-inĩ hamwe na ũrũgamĩrĩri wa thothaitĩ ya kahũa ya Kabare. Mũcemanio ũrĩa gwĩkinyĩtio nĩ abitha kuma rũhonge-inĩ rwa ũramati wa thothaitĩ, arĩmi makĩenda kũheo mũndũ wa kũmarũgamĩrĩra kamĩtĩ-inĩ ya thothaitĩ ĩno, no maga kũiguithania maumũrũrũka mũcemanio-inĩ ũyũ. Gĩthĩi gĩkĩ gĩa kahũa kĩa mũkengeria gĩkoretwo kĩnyitithanĩtio na gĩthĩi kĩa ngothe harĩ ũrũgamĩrĩri thothaitĩ-inĩ ya Kabare, ũndũ ũrĩa arĩmi aya mareganĩte naguo, makiuga ũũ nĩ mũgarũ kuona nĩ mongereire kiro cia kahũa ona gũkĩra ithĩi iria ingĩ ciĩrũgamĩrĩire. Kahũa itũ mũkengeria ĩtĩrĩ ya fetch mbeca njega ũrĩa tũkoragwo tũkĩenda, na yatuĩka ĩtiruma mbeca njega tũgĩthi kũria tũkerwo ĩngĩ nĩ kahũa igwa naĩ kana nĩkĩ. Kwoguo kĩu nĩ kĩũndũ kĩmwe kĩrĩa kĩnene mũno tũrenda gũkorwo na mwana kamati witũ. Matongoretio nĩ James Mathenge ũrĩa nĩ mũrĩmi wa kahũa gĩthĩi-inĩ gĩkĩ, maugĩte nĩ marakungio wara kuona mũndũ ũrĩa maheirwo marũgamĩrĩre kuma gĩthĩi-inĩ kĩa ngothe ndakoretwo akĩmatetera, kuona ona gĩthĩi kĩa ngothe arĩmi makoretwo makĩrĩhwo wega kũmakĩra. Rĩrĩa rĩti kuma cia kahũa kĩthĩi tũbakanĩte na kĩaba gĩtagwo kĩa ngothe, ũgakora nĩ kĩratũcinda na kĩra na mbeca
makiria ciringi ta 20. Mucemani-inĩ ũyũ thutha wa kwaga kũiguithaniria arĩmi aya mahinyĩrĩrio kumũrũrũka mucemani-inĩ ũyũ Peter Mũriũki Bundi ũrĩa no mũrĩmi gĩthĩ-inĩ gĩkĩ akiuga mahe thothaitĩ ĩno kiumia kĩmwe gũkorwo mahete rũtha rwa gũthura mũndũ ũrĩa kũmarũgamĩrĩra na kwaga ũguo matigũkorwo makĩendia kahũa kao na matigwĩtĩkĩra kahũa gakuo kuma gĩthĩ-inĩ gĩkĩ. Twamebea wiki ĩmwe makorwo matubete icokio kuma bau matigukorwo matubete icokio ithuĩ nĩ tũgũcoka gũkũ factory-inĩ rĩngĩ ta kũria theri tũmenye ũrĩa tũgwĩka na kahũa gaitũ. Nakuo gĩcigo-inĩ gĩa Kandara kaunti-inĩ ya Murang'a arũgamĩrĩri a thothaitĩ 13 cia kahũa matongoretio nĩ mũikari gĩtĩ wao Jacob Njoroge wa Karanja nĩ matetetie thirikari nĩ kwaga kũrekereria kĩgĩna gĩa ciringi bilioni 4 ta ũrĩa yeranĩire kũrĩ arĩmi a kahũa. Farm inputs no tũrie ciũkage kahinda karĩa kagĩrĩire no ũndũ ũrĩa ũngĩ tũkorio tũgatuĩka involved tukorio nĩ irĩkũ twendaga. Ihinda-inĩ rĩu atongoria aya nĩ macakaĩte gũcerithĩrio gwa bataraitha makiuga ona ĩrĩa ĩrarehwo ti ĩrĩa magĩrĩire gũkorwo magĩkĩra kahũa-inĩ makiuga ũrĩmi ũyũ nĩ ũtiganĩirio na njĩra nene. Tarĩu thĩinĩ wa Kandara sub county tũrareheirwo mĩhuko kana ngũnia 100 ĩyo noyo yonekete so far na ndĩrarĩ ya kahũa ĩrarĩ ya top dressing. Oho no matetete nĩ gwĩkururia kwa ũkonyori wa kahũa kĩganda-inĩ kĩa New KPCU kwaga rekondi njega cia arĩmi rĩu makĩũria gwethwo kĩganda kĩngĩ kĩrutithanie wĩra na New KPCU. Kumana na kwaga mũndũ wa kũmarũgamĩrĩra harĩ kamĩtĩ ya thothaitĩ ya Kabarĩ rĩu arĩmi a gĩthĩ gĩkĩ gĩa kahũa kĩa Mũkengeria makinyĩrĩirie atĩ mĩhang'o ya wendia wa kahũa gĩthĩ-inĩ gĩkĩ ndĩgũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere o nginya rĩrĩa marĩheo mũndũ wa kũmarũgamĩrĩra. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma gĩthĩ-inĩ gĩa kahũa kĩa Mũkengeria gũkũ nĩ Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Nĩ wega Wainaina nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Na rĩu thũgũri thoko-inĩ ya nguo ya Limuru nĩ ĩrũgamire kwa ihinda kĩroko kĩa ũmũthĩ thutha wa andũ matoĩkaine kũiya na gũthĩnjĩra ndigiri iria ihũthĩragwo gũkuĩra endia thoko-inĩ ĩno mĩrigo yao. Na kũrũmĩrĩra gĩko gĩkĩ ahũri biacara manyitanĩire na aikari a Limuru arĩa mauma na matũkũya maingĩ na makumithĩtie gĩko gĩkĩ makiuga ihinda nĩ ikinyu biacara ĩno ya wici na wendia wa nyama cia ndigiri ĩninwo kaimana. Nĩ morĩtie thirikari kũhĩtũkĩra ministry ya wonjoria gũtabania ũthuthuria kũrĩa kũrerĩkana atĩ ciĩga imwe cia ndigiri iratwarwo bũrũri-inĩ wa China kũrĩa aici na athĩnji a ndigiri maraheo mayũ gũtwarithia na mbere biacara ĩno nĩ mbeca iria maraheo. Kutoka sokoni ya Limuru kwamba iko punda zake 5 ziliibiwa. Ripoti imeandikwa hapo Limuru Police Station na uchunguzi imeanza. Na members of public watupatie report ikiwa wanaona wako suspicious na ile watu wanaimba punda watupatie report. Badilisha binu ya kubeba mizigo kwa sababu punda zetu zimeibiwa. Kwa saa hii mimi napeleka mtoto form 1. Huyu rafiki yangu anapeleka mtoto junior secondary. Wizi wa punda umeongezeka kabisa kulingana na venye kunaenda. Wizi imekuwa ikienda kila wakati unasikia hapa imeibiwa 5, hapa imeibiwa 6. Tarehe 4 asubuhi tuliamkia kupoteza punda 4 na tukaripoti kwa kila mahali kwa stock theft na pia kwa police station hapa Limuru. Na pia hata saa hii hatujapata usaidizi. Usiku wa jana tumeweza tena kupoteza punda 6. Zote kwa jumla ni punda 10 kwa mwezi mmoja. Na hiyo imetugharimu sisi hata kutoweza kufanya kazi na kushirikiana venye tumekuwa, na pia kazi ikakuwa mzito. Hii mizigo ukiangalia hakuna mzigo iko chini ya kilo 100. Kutembea na mzigo ya kilo 100 pia wewe unajiumiza. Wajengewe nyumba za kuweka punda, wapatiwe security, jioni wakimaliza kazi wanafungia punda zao mahali ili security inapatikana. Juu hawa watu wako na kazi ngumu ya kulala kama wamekaa na punda zao, na asubuhi wanatakana waamke saa 11 wafanye kazi, kwa hivyo wanachoka usiku na wanachoka mchana. Na kũrũmĩrĩra rĩtana kuma kũrĩ President William Ruto atĩ ambunge manine kaimana thabarĩ cia gũthiĩ gũthoma nja wa bũrũri
Maundu matiganite megie tafarira cia uthii wa nambere abunge 15 ni mohete thabari nginyagia gicigo kia ubunge gia Kiharu kaunti-ini ya Murang'a guthoma maundu matiganite megie tafarira ngurani iria ikinyanirio ni kigina kia ubunge gicigo-ini giki. Mubunge wa Kiharu Ndindi Nyoro akiamukira abunge aya Nĩeranĩire atĩ thirikari nĩ ĩkũrekereria mbeca cia NGCDF nĩguo abunge mahote kuhe arutwo basarĩ na mahote gũtwarithia na mbere tafarĩra itiganĩte. Wambui wa Mwangi ena riboti ĩno. Ĩno nĩ thabarĩ ya 17 ya abunge Kĩhĩri kuma icigo itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ gwĩkinya gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kiharu gũthoma na gũkobia mĩeke ya maũndũ makiria waki na ugacirithia wa mathukuru. Arutwo a thukuru cia day secondary kurihaga ciringi 1,000 o tamu, barabara gwakwo na koroga kuria kuinamu na mangĩ maingĩ. Mũmbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro uria nowe mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya kĩgĩna bunge-inĩ ya bũrũri nĩeranĩire gũtigĩrĩra kĩgĩna kĩa NGCDF nĩkĩarekererio nĩguo abunge mahote gũkinyanĩria mĩako ta ĩno na kuhe arutwo basarĩ na mbeca cia igoti iria ironganio ikwamba gũkinyanĩria wĩra ũyũ. To assure my colleagues, members of parliament, mbeca iria rĩu tũrarogota ta igoti ciothe irathiĩ gĩkabu-inĩ gĩa kũheana basarĩ, na koguo within a very short time thirikari nĩ ĩkũrĩrĩcia mbeca cia CDF especially mũigana wa kũheana basarĩ nĩguo tũnyitĩrĩre aciari aingĩ mũno aria magũkorwo makĩingĩria ciana mathukuru. Abunge aria makugenete kwĩyonera makiuga no mũhaka makobie mũbango wa arutwo a thukuru cia secondary cia kũinũka gũkoragwo makĩrĩha ciringi 1,000 o tamu hamwe na tabarĩra ingĩ ta gwĩkĩra thukuru icio kabro na tile. To implemented 21 projects no tũraikara turakora ningĩ Ndindi nĩanjia gũtũtengeria nĩanjia gwĩkĩra kabro na turakora riu ningi ni gucenjetie muno turakiuga tuke tuthome no muno njukire guku ni undu wa masomo bora program iria ona ithu twirigiriire kwanja kuria Kibibiri muthenya wa Jumatatu nigetha cukuru ikihingurwo tukorwo twi all set na hatirĩ kindu tukorwo tukifail twahinguka hakiri na kwira hothe urona kaundu kagiteithia andu aria makuheire wira thii ugathome niki kiu kirekwo nigetha uhote guthii onawe uhote ku implement kuria gwakwa Thika nigetha menye muno masomo bora niki aciari mekaga niki njagirwo gukorwo ngika kuria Thika. Just being here with my team, the GAF team, we learnt a lot and we also know that we can share with each other. So the fact that Mheshimiwa here is willing to share his experience, his knowledge. Ndindi augite gutire kimenyi utuire kuona onake ni athiaga icera icigo-inĩ ingĩ cia ũmbunge gũthoma maũndũ matiganĩte ona thengia wa kuorotwo ta mũmbunge namba 1 uria utumirite kigina kia NGCDF wega muno guku bũrũri-inĩ. Nĩ tũrageria muno mbeca iria tũgũkorwo tukioya rĩu kwa mahinda maya twambe ithie kuriha uhoro wa CDF na ndauga ũguo nĩ tondũ nĩ mũronire last week, actually this week nĩ tũrarĩhire mbeca ciegie gĩthomo bilioni 30 nĩ tondũ nĩ tũĩ ciana nĩ igũkorwo ikĩhingũra thukuru Monday na ũhoro-inĩ ũcio wa kũmĩrĩria na kũnyitĩrĩra aciari nĩ kĩonereria kĩa ũkũria wa tabarĩra itiganĩte gũkũ abunge Kĩhĩri magĩkĩra ũira na gũkobia mwĩkĩre wa maũndũ kuma gũkũ Kiharu nginya icigo-inĩ ciao cia ũmbunge. Wakĩigua Kamũhwa Ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma metumi Ndigi Magũrũ, rĩtwa rĩakwa nĩ Sera Wambui wa Mwangi. Nĩ ngatho muno makiria Wambui nĩ gũtũharĩria riboti yo kuma kaunti ya Murang'a. Nĩ wega muno makiria we ũrathiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ twĩtĩkĩrie twĩkĩrie oro rĩngĩ twĩna riboti makiria wona twacokereria arĩ nĩ hamwe na marĩa tũkũharĩirie thĩinĩ wa mbĩtĩka iharo-inĩ. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanĩre nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke. Yes, ni ũhũthũ. Hihinya *675# uthaka kuma 1 nginya 6. Ĩkĩra mũigana wa beti yaku wehotanĩre nginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wĩgĩre mweke mũharĩ mĩekene ya gũtuĩka mũhotani. Hihinya *675# uthake o rĩu. Mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB.
identify yourself. Oya mzito wewe hebu kam nikuplug, niko na ile kitu imebamba kila mtu kutoka Maslay Queen wote hadi wazae. Hii kitu ni noma kuruka, kitu kali itakupeleka dunia ingine. Hii stuff ni kama magic. Ni wetu umebaki mse, hapa utaweza kuexperience EPL yote, magame haziwezi kupita, na pia unaweza pata ma statistics manze, na bado kuna ma movies, series, soaps, cartoons na documentaries. Na kama wewe ni msiana like ma podcast, live radio, DJ mixes na hata live television, hapa uko sorted. Na unajua ni aje? Ni sare. Ni sare kabisa. Download the K24 Plus app upate free premium shows bila kesi. Stream premium content popote ulipo. K24 Plus. Come nikuplug. Ataenda kucheza nje na hii baridi yote. Why did you let him go? Si atagonjeka. Sasa asipofanya tizi, how will he win more trophies? To protect our family from germs that cause illness when it's cold, we use Dettol soap. Dettol soap with germ defense gives you protection. When it's cold, germs are transferred in different ways. And Dettol soap's germ defense protects you from up to 100 illness-causing germs. Be Dettol. Na kisha moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa basi hadi kwa upande wa Japana. Kati huo magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi ya Zunyuizi na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu taikaona kuona hivyo, akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant. Mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya! Kaona akiwa na umama, akamuita Kamama. Kamama, pigwa shock. God of Thunder. Akachomoka biguni, akakuingilia. Moyo wake unanyonywa. Cheki venye na ambavyo jamaa anakaushwa. Na Hanzo Hasashi Rauda ako na machungu baya mbovu. Mtu nataka kuja kuuza uoga. Nakuja kuuzia nani uoga? Mimi ni mtu anawakilisha taifa mzima, alafu mtu anataka kuja kuuzia mimi uoga. Mabirenya kibisa. Aberu chwadi. Kanafurahia mwanzo firirida imewekwa. Wewe, kwanza kanasikia firirida ni ya Monyonyi. Kanasema mambo iko shwari kibisha. Nyitanagira na DJ Junior the Hindi kwa biriria muthenya wa kiumia ginya aramithi shihada tha inya cia utuko. Na rio muthenya wa Jumamothi ni shihada tha 10 cia hwaini. Ni wega muno makiria ni guthie na mbere guikarania hamwe na ithuĩ tukirika iharo-inĩ citũ. Athaki 18 nio makarugamirira Kenya thĩinĩ wa macindano ma ITF ma gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro marĩa makambĩrĩria tarĩki 15 nginya tarĩki 5 Njũgĩ Mũhera nginyagia tarĩki 15 mweri ũyũ bũrũri-inĩ wa Burundi. Timu ya Kenya itanyĩtwo kwambĩka thabarĩ mũthenya wa rũciũ mbere ya macindano maya marĩa makuruhanagia airĩtu na anake a thĩ wa mĩaka 14 na 16 na Kenya igakorwo igietha mweke wa gutetera ngoga yao kuona macindano ma mwaka muhituku no mahotire thutha wa kwandĩkithia ũhotani wa dhahabu 2, silver 1 na bronze 1. It's like the last year's zonals, and I feel like much more confidence in my game now, so like I expect myself to finish better than third this year. We have a much stronger team, maybe 1 or 2 players are same, but the third player is a stronger team, so yeah, we're ready to take whoever comes our way. It's still a tough competition, but we are still hoping that with the kind of training that we've had this time around, to do better. Our laurels and say we won last year, so automatically must win this year. The answer is no. We have to continue working hard and even improve to find it more difficult for them to beat us, because we believe Kenyans are talented. They are actually talented athletes. So tennis is one of the games
that we are doing well in. Na riu mwikariri giti wa kiama gia kuramata mubira wa gonya bururi-ini Sasha Mutahi augite muoroto wao munene mwaka uyu ni gutigirira timu ya Kenya ya athaki mugwanja o mwena Shujaa ni kuhota gikombe kia Challenger Series niguo Kenya icokererie muthiururuko-ini wa World Rugby Series na ho timu